Ngombe nderegikia mwathani. No mukwira madam. Ni anyendaga. Timia megirira kuri. Matirekera mafura hariki. Tathuri matingo kwa icia thani. Mithabibu itiraremerwo. Aina media betara. Ndare mira mithabibu. Ndakura wewe kuhangwo he maiwe. We. Ni direte magathira kioko. Urarizio ni ndu. Ni direte magathira kioko. Tondu uria nyonetio ni internet. Uria nyonetio magai. Internet ya kuuria ki. Ndirakigire friend request kahinda we karaya Facebook. Mundu muthungu we. Turakiaria kwendana turakigia ka relationship. Ndirakiona ngai ni ahe mundu muthungu. Ni ukuhika. Ni nguhika fiu muthungu. Na ni mundu onete mundu aukimukene wakene. Nima. Riu arari okay. No riu ihinda rire ari okay ri. Korona gikatia. Okay limuonane. Tuonane na akione aciari. Okay. Akione aciari. Riu nona maundu maya ma corona marakiamba kuhingiriria. Riu turagithi na mbere yo kwaria. Nginya uhiki turagibanga ni wa wiki ino iroka. Uhiki ni mwabanga na riu mutionete kinya aciari. Twendaga atiriri ndigetha wiki last week ri athioke one aciari turikie maundu macio na ihenya na wiki imwe arafu riu wiki wikwa atia wiku njethete nginya iri twa kundugamirira makandeithiriria muthimete kinya nguo tuthimete nginya nguo ithi ndirakwira ndiye turaragia Facebook ri twatumanagira nginya mbica nginya mbica cia kuu tugabanga nginya kuria tugathie uhiki. Yes. Kuona twarikie tuthi tukone nyamu. Riu wagituka ni ugiuka. Maundu macio makiria marakihingũrĩrwo airport hena kihinda marahingĩtwo mahingũrwo airport. Wakihingũrwo ri muthenya ucio arari akinye muthenya ucio ri ndirakenete biũ na ndiretha nginya aratakwa tuthi tukamwiko mukamoya airport. No arakinjira ati thinai tondu ni akuoya kakari hau okite ri tukiharagiria iruka muci yo muci ni kwagire na kuuma ona hena ndereba kuguka nake riu agikinya hau ri arahurira thimu aranjira ati riri akinya airport arahurira anjira ni mukinyu ati anga ni ahingĩririo custom hau custom hena indo abatie kuingira nacio no riu ri no mwaka akiambe gicenjie mbeca ciake na tondu riu mathaa macio ndangitiga mirigo hambe athie cenjie tondu ari o wiki no na ni ndina githi kuu njiki atiriri nyambe ndimurutire 100 ndimutumire no anyita yani okay ombe murutire mbeca cia gukiria ku ena cio dora ena cio no ni gucenjia no na gucenjia riu au mahaha mbe athie kuu kwa gucenjia ni thiku $5 Dio na mbere ni na hau no ni ndira katse tondu ni mundu tukimenyete na ngoro ya netwaragia no na netwikaite ira riu ndiragikatiriri ndiramutumira mbeca 100 rimwe akirie ku ni getha akirie okari ndagukinjokeria ni getha riu okay one aciari aku ambe akirie na ku custom akirie ku riu okay riu ni getha riu mubange maundu mori atikire kinya na gift ndeheire tishu icio riu turambe tukizia ng'ombe ni ngigituma mbeca 100 riu no riu kaundu karia karehire thina ni ati ndatuma ri thimu ino akigenda ya gutuma ati ni ndiamenya wala gwathira kio gathimu ka gutuma mbeca igetha ngitume tondu riu thimu ire register akameka hau airport ito ya rumirire ri rumirire wa Joy Kenuthia aboti muthungu a register wa mutumira mbeca au wa Joy Kenuthia wa Joy Kenuthia ina mbere ni kikiuria siri ha ushutwa nake
nikiambira watu nikinuthi aikijira atiri no korwo ri ndakiuma na tondu ndai na idea gukuri no kwake hoya mundu tugitume ikiuga ni sawa tondu wewe agitagwo etaga Marcus King etaga Marcus King ikiuga atiri tugikiaria nake tugikiuga atiri no ko ni thimu akikatia ahoya haingigete akihura thimu kuhura ri atwaragia nayo ri na babise ikiuga no ko ni hindi yake ai kama maundu macio ndike ndimwetende mweta ithari makorwo gikinya ku guku ndikimutumire location ithari mwe hituka ithari kire hituka ya gatatu ni muraria ni ndarira hurira thimu ndiraikira ngerwa ati the number you have called is temporarily out of service kendo jena kirigana ciakwa kendo thia utire gwetari riu ndenda kuria atiri muiritu na ndenda kwariria yuritaita inyui ungigicamania ta mundu Facebook wigwa atiri mwendana na mundu ucio ndari aroka mukona na ona mungikiona na mundu angiuka hapa tondu ona ndwikanywe muraragia nake kana nuri yani wapi usunguze mundu umenye andu marabenia andu kubenia riu riu kinyarano giaku itura haya obikiri wandu utumiretie nguo irio kwanza riu kire mutikigurite kire maundu mothe budget mutigikite riu ri kai mundu uyu murakibaragiria kanitha-ini kai muranagiriro kanitha ni maniriire uhiki ni mwanire kanitha Marcus ni aroka kuhikia Marcus ri kenuria niki joy kokora yani toraka adutaini kali gwate what is wrong with you chifu nikio ndoko kindeithie ukinyonire na mutuguthi tondu ri ngirigana ri ni ciagithie uhikire ni bikiro ukindeithie ingiguteithia tena na riu icio ni mbeca thi mundu wa Facebook ri riu no muonaga Facebook ini asa ndimuonaga tondu muona ni ngumuta ni ndienda gukwira na njire aria angi mahana tawe tiga igutina mukihenekeria Facebook akakuria kungi tigo na kwi account ini cia internet yo tiga Facebook ri kuri na account nyingi cia ndaira benerio kuri ona angi maringirio ngoma-ini mario internet ini muti gukuona njeki imwe shuka tunaelewana utajira atiriri wewe na wewe ciari yaku ri giconoko kiu kiothe ri umekite ati itura ni you become the laughing stock of the killer ndeugaga no ngano ndiamenyaga no ikahanikira ni riu ri mundu athomaga na yake tondu ndwetie guthoma na riende ri wathoma na ri yakwa wathoma na riaku ndenda kwira atiriri chungeni sana misiezi ona thirikari ingiguteithia ate hakuna vile tunaweza fanya mundu ni atuike security yake sika tunaelewana mwanake arekire ugu mwiri tu arekire ugu nake ungi tiga to ugu ri we ti ugu arero ni mwanake atiriri ugu maracemanio bau macemanio makambia ukiaria mwiri tu akio ni mwanake atiriri uratumira thimu iriku ya smartphone no ate ni ndenda gutumira eta wa laptop Skype agi mwitu agigikena mwanake ri akimwira ni ngagutumira Saturday na Saturday ungigutumira ri ndukihe namba yaku ya kiratu mwitu akiwekagira namba 6 kirako nguo wekagira namba cigana size agafutoera mwanga size 14 akimutume akimwaniko kugurira nguo na kugurira irato yuke imuri ati na nginya hau bagi-ini ugagutumira ri ni ngagutumira $200,000 mana $200,000 ati ekire ku mwiri rigetha mwiretu cioka ri mwiretu oendege ekete athi kwa mwanake America mwiretu ri ndagwitumira kinya indo nagitumira kabisa gakumonete indo icio ni cia gitwaro mikwa-ini ino ikihitukagia indo guku airport uguo na mwitu akiona mirigo ati ni ato mwiretu akiuria mwanake atiriri ati riu ri kuri mbeca ndirabatarikana ehe ona gutire mbeca orekate ona ungibatarikana ri ndirona ki mwanake akimwira indo ni gukinya within 72 hours na mwiretu ndore ciakinyi indo ciakinya ri mwiretu akihurirwo thimu akihurira no andu marario ta mwanake akimwira atiri indo ciaku ni thiru na kuri mbeca ubataire utuma onini cia clearance
akirwo atiriri akirwo tume 10,000 na tondu ni amenya bagi ino ri na nginya pesa ina nginya $1 ri agituma 10,000 agicoka akirwo atiriri ati anga ni arabatara tume ID anga atume ki no ni kenda ndagetindo icio ciothe methe mundu kumateithia kuuri mundu ciarenda kuria 20,000 buri tunare 30,000 agicoka gwituika atiriri ati murigo wake ri watuika wina indo ndito ati ni wabatara guthonda thondeko gwituitio 20,000 kabiathara muiretu aigite ka agent ga kwendia mbeca ri muiretu ri mwico horo ri ni atumira andu 100,000 o murigo gikirio ria mwico akirwo atiriri riu gwatuika atiriri murigo waku ona tiguo gukinyite waku utumiro Uganda by mistake ikatiriri narua within 48 hours tukotane ki hau muda ya Uganda muiretu nake tondu ni arakimenya maundu ni mega ri na mwanake no aramwira thank you take care of everything anita muiretu ndoega tege no thi Uganda ogo gukinya boda-ini ya Uganda ri namba yathie mteja muiretu ndari mbeca ndari biacara ndari murigo ria gwitagiro ndari ki ni mugutiga kuhenda motiga kohe mambo yako anatengeneza wewe mtu mugima tawe can you do like that? Let me tell you go andika marwa ma recommendation ojieja na gutire njoraji oguthicero Madam Chief macho ni maheni otuona toiletu twa miaka 20 14 anga 16 anga ki wekaga na ofa ate fara mangi even odawas ofisi yako kae vikura gutacigana unafunga ofisi za ngapi? Chief macho ni maheni ni andike mu maida wira gora ni wira mathondekete Rĩu kasi otungatagira ciana kana otungatagira ndothe ati nginya wikagira penso muhuko na karia koya penso yaku gatiga kuma gathutha what you telling me ici ko ndari weta gukwira tondu unu nduthondeketwo nigetha David wira wako uri ohoro wa guthondekwo you have to prove build ciana icio riu ciarite raini zinapimwo and let me tell you muheto authority mukaitumia mukabe ogithori mukarekeini thirikari kamuhe wira mugatumira Wanjikuru nyondo wina authority ya kirauni ri this is good nyondo wina authority ya kirauni ri gutwike ri ndio ukumolestia andu ciana ekegura Madam Chief dakura ono gidi kule atu moheto 70% ni kuigiro maigiriro maundu mai 70% kuigiro migende ndira kuria ogikaigirirwo ri what were you doing wakuhagereria situation yao niki riu niko ndira kuria atiriri cia no tindaga na cikumite tutha iwikate we no wanyona ni na clip merute na ndio la vite merute ni mimi una nini dakwa ndio anaitwa ni mazuri ni wira wako marenda uri siani sio atikano cho mthanya wani uliko acha kukodoa tumacho acha kukodoa no kwa photo ni unacheza na nani photoshop yake unacheza na nani? Let me tell you, usinidharau kwa kuniona mimi mwanamke. Hii inanifanya mwanaume kila kitu. Kama ni mwanamke unaweza heshimu. Na tenda kuila tiriri gotwana nawe until nikushika hivi. And let me tell you, nikikushika hivi kamete miaka yote. Madam Chief ado ekegwire thino ni ukatikinya ni watigale uni uraigwa rege muno mana complain tondu ekire ngwire nigetho tiga utiro gipuliti nandi muthenya ura muranyita indo ka muteni ate kana gagitumwo ni muciari ugitegwo we kana gagiuka okioya ugika uri ukimenyerete beiti kuminengera
Kanathi ati ugikate. Tondu riu gukundiragia ni ngoma. I'm telling you this. Let me tell you this. Akoro ore shini demogoro kigario gundiragia ri. Listen and listen to me good. Muingira kula muingiria. Ni mwarutiro even before. Atia. Ndio kitiro kitu ya tata kwa mimi mwendazimu. Kama umeka. Leo nini? Kama umeka. Mwana waka hila hinyelekita mulu. Tiga mwana waka hilo wewe. Mwana hinyelekita. Kwingine ni yeye anatupa. Kwingine ni wewe uko na familia yako. Enda. Leka chibo bwela gatiriri. Leka tuzikagerio YouTube mwana waka. Don't take advantage of the situations. Urenda gutwamuria hinyererie gikota kiure kana ne kuhinyererio kati kuhinyererio ri siwe tieta wewe niwe unadhuru msichana ona ndugagiri kile no gari hello yes Kimayu how wasichana wamefika na watitiwe vizuri wapeleke kwa jenda. Sawa. I want those girls treated with dignity. And I charge you. Sawa. Thank you. Atiki. Sibu. Nitondora ndoka. We? Maundu aria nyonete. Nona nyina igachoroke. Ora obau gakoro rwa gwakwa mugunda muthuri ura mweru ndagiteire mbao biu niki gwathire atia jobi anywete ndariaga cai wake ni jobi ati ni makara araruta bangi ndigwe ni aroneka akinyuma ndawa ri makurebia aga tukana ndagika eno nona ko gwake indo ciothe ndiye nginya nyongo ira ari asowe leo ni ndiye akuruga muratina nigetha uri gia kunywa no ni kana so nyongo anageria mai kaba thutha wa ikombe nyongo ira ari kinene kina kinene kinyamo kira gioka ku ni kira kia bora kwa mbisa ni atari ndakwera kiu ni ndiye ni na so ugenda itikana ni atigire kurwa na mutumia ndakwira atiriri kumutumia ko uri ndagika eno aramuritwo akaburo na turagaguragwo tukathi guteithura o muthenya agikinya ngakasiana na maguru ni iratu ndenda gukwira atiriri nginya kote muthenya arathambia ndaipa ya karaka nyingi akathi kwendia akathambia mai akathambia akanikira riua agakindira kiria utupipa mbagi turokie twakiriu na akathi kwendia ati ura njobi one gikombe ndagikwira atiriri ucio ni mucire otethirire gacaure tondu mukane agithirie kendio ri arakaringire na kimuti gacaũ gwa karakua nayo mburi ri iruno kuguru ongethi kuguri mburi obetwo na kamuti ni kamwana keba kamuti irathi na maguru au athatu riu ucio mucio thirite tuthambia tuothe ndige thani ciarĩ kũu cia mũka iriko mariaga na njara niwe wendagia mbura cia mukate atena ni mbura akora no ana nyitĩte mbura ya waiti ũgathiĩte nayo yarĩ ya mũka agia kwendia one gĩkombe rĩu ona niĩ ndĩmũrire atĩrĩ ĩnĩ kũnjobi ici na andũ njobi cia ngaitwĩkĩte cia atĩ arathi kĩoronja rĩu tiga ũguo mũthenya ũngĩ ndagĩgũkĩigĩrĩire mũbuto kĩongo arĩ njaga ndenginya handa wea ciana ciitĩtu ciake cia mwana ciekire oya marigũ-inĩ ikiũra ciana cianake ikĩthiĩ rungu na kũu rungu rĩ nĩ kwathugumaga kana kĩigua mũruke gakiumaga kĩra nyina ũyũ ũkomaga gũkũ kũkĩrungaga nĩ kũmamũmũthugumaga rungu akerwo ũine thoguo athugumaga kũ agĩkora mwaki nĩ bĩndĩ marathonga ngima ũcio wacucuĩra mwaki makĩruga ngima mwaki ũkĩgorana nĩ kwarĩirwo mũthenya ũcio na nĩ ngũire mũkoka gakĩũnganagia na ndere cia ngĩkwene ndangĩconoka agethugumĩra mwaki araconoke na ndabu kana okaga agĩkaga ũrĩa gekaga kera mũkatĩ ndĩrenda gũkange nĩ bĩndĩ ndoka gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩngiria gũkora aibu ici njomia ni bana pupu
undu mundu ona gika maundu mabana magijinda ngimaka. Ndangimaka na ndangimenya gwa. Ati arati yake oroja. Ni baunja gatagate. Thire kioro. Muthenya ucio agoria mwaki acokira gicokoroka kuthire agepupu baunja. Ngui kienda kuria mukake ona kio kana kibanga agitwara kia. Na nä kä oro kä rä kå na kä rarä kä gwenda kamå ndå gake karä gakå kararä kagå nä kä athingithä nä mbura gä tä ibathi nä akå rire akä kä akä endia oi mwathani cimå rä u wä ra å rä a kwenda å rute itå ra rä rä nä må nene reka mwä re tiga kå relax wacha kå relax bwana chief wambe å menye cioro ciakonia nä ciathirire kå u no kå gå tigara kä oro kä u no igå nä kä momoku tä kä rithie twana tå tå rakuruma kå u tå tä kå gwa å raruta wä ra rä gå cingå rwaikinya Ukimenya atiriri mawira mama. Bangi ici nĩ maumendagia. Rĩu no ũmenye na rĩu niĩ wacemania na mũndũ nĩ mũrebi. Ũnjui ndũĩ arĩire anyuire kũ. Ndũĩ anyuire kũ kana ndũĩ anyuire atĩ. Na gũkathuri kangĩ nyonaga magĩcera nako karĩa yani gatenjaga njuĩrĩ gatũrĩte gakomete na gakururi. No na gũkomie tũcuĩrĩ na gakururi gakethithĩra. Na kethambaga mũno. Kamũthuri kau nĩ ndĩragacungu. Tarĩ ko kamwe kena kaũndũ gekaga tagakorwo na kahau. Njira atĩrĩrĩ. Gĩconoko kĩrĩa mũtumia ũcio ona gĩconoko atĩ njaga ya mũthuri wake ĩroneka nĩ tharitari. Kũu no ũcere nĩ kũrumwo nĩ mũrũme ũcio gũtĩka rumi kendĩke igũrũ atambĩkũrĩta nginya we ũcio ndiũkambothie ndakwĩra nĩ ũkanjĩra inyogendo nawe reke ngwĩre ona kesi ĩyo ti ya cibu ũguo nĩguo ndĩrenda kuga. Arũme a itũra rĩu rĩ mabataire rĩrĩ aigĩrĩire mũbuto kĩande arĩ ndĩthĩrĩ moe mũtĩ macũthũrange bambamu icio ciake acũthangwo ndakaruta rĩngĩ. Ndakugia atĩrĩrĩ rĩu akĩhũrwo nĩ anake aja ana ũrĩa wa Karĩng'au na ũrĩa wa Mũtaba na ũrĩa ũngĩ wa Kariũki na ũrĩa wa Kamau okĩteigĩrĩire ũguo rĩ ndekigĩrĩire mũbuto kĩongo ũguo ũguo ona njigĩrĩire gĩkoi gĩakwa ũguo andawe arutaga agatwara ndakoragwo ona ndendirie ndandirie akĩmĩa njoki nĩ ndwĩ na Ngai oe koguo ndĩrana we ya mũthuri tondũ nĩendirie akiigua atĩ mũirĩtu atĩ nĩ arathiĩ kũgũrĩrwo ĩ augire atĩ onake ekĩrwo mathabu mũkake mwĩra we tĩ mwana wa kũgũrĩrwo anawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndakiambire agĩkorwo nĩ wa Karĩng'au mũtĩ ũrĩkũ wa kĩongo agĩtua nĩ akua akĩgwa agĩtambararia kũgũrũ kũmwe ũguo atambararia kũgũrũ wa Karĩng'au agĩka imenya akĩũrũra na mwaya angĩ makiuga atĩrĩ woi ndũreke tũtikanyitwo nĩ cira wa Karĩng'au akĩthiĩ o gwake agĩkoma anake nĩ makĩhingaga mĩrango thikũ ici kathuri rĩ kathire gakĩrutwo ngwanjũ ĩrĩa yarĩ ya guka we o gaka gakua amũtĩ wa mũthiringo gakĩthiĩ gakĩmaka maguta thinacara karĩ ũkũ gakiumagara gagĩkora karĩ wa Karĩng'au arutirwo rĩrĩ nĩ kabere ndakwĩra mũtandĩko kũrata aringa gwa karingo gwa twa karingo kanu anake magetigĩrĩra hau mũtĩ mwanake angĩgakuhĩrĩria ũguo rĩu ekũthiĩ ndĩthĩ mũndũ mũndũ noneke ngwĩre wĩira ũrĩa ũrĩ wama rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũcio nĩ cira ngũnina ngũmũtaimithia ũguo harĩa egũthiĩra arĩ njaga ndĩmuoya ndĩmũige cero mũthikĩrĩrie arĩ njaga arĩ ũkĩrwo cero arĩ njaga ndĩmwĩre ũke marĩ mũthi